Kana na turore ngatheti ya Daily Nation na korwo tikaru siasa iri kinyete hani cia Father Christmas. Father Christmas ni mundu uroka kuheana iheo na ndoragio kuri aruta tuthi page 4 tondu ni to ngoro citu ni irahiuranio muno ni andu aria maragioka gugietha kura na maroka magatura atiriri ta Deputy President William Ruto ati aingira ni akaruta ciringi bilioni 100 cia guteithiriria andu a biashara nini. Raila Odinga wa ODM na akauga aingira ni akaruta ciringi bilioni 144 cia guteithiriria andu aria mena mathina. No andu acio mari eri Ruto na Raila ri gutiro ratura kuria mbeca icio ikoima kuringana na ataramu aria maritie na ngatheti ino. Niguo taru hena mundu weto Professor Caxton Mune arauga atiriri bottom up model ni commendable no yendeke no kiuria ni riri viability, practicability, adaptability na compatibility ta uraicio no viability ni kuria kana no irutithike wira no ihotekeke practicability ona yahotekeka ri kwina mitaratara miganiru ya gutigirira horo cio no wakinyanira haya undu cio ngi wanjira ni adaptability na compatibility no itwarane na mitaratara iria ikuo na no ihote kueka na ihenya ni andu aria meku Kenya no mamioe na ihenya ku adapt iyo ni ya Ruto ya Raila nayo nino ya 144 billion Raila ri akaruta ko bia icio na mathire maria twinamo kana mathire maria bururi wenamo haya na mathire mau agweta ri Mudavadi na Kalonzo Marega ni mekonina mathire mariko macio ati moka ri ati kwaja Kalonzo Marega ona atuika president ri mathire maria bururi wenaguo ma Kenya ri ni mekonina thini wa miaka iri ekomanina atia ekuta ko bia cia kuriha cia kunina Kalonzo arauga atirira ati bururi uyu ni uri cuma atire maina ici muonaga ri ni ire iron irema cia Kenya cuma ku thiini ati cuma icio ni cio goka kwenja na matinga eje ari hethi iriga kurero atiriri maundu ma maratwira ri ni mega na no mahotekeke kana no mendeke muno no mendekeke no kiuria ni mekuhotekeka kwina mitaratara miega uchumi witu wa Kenya no ria ithu tukiraga twita Kenya no tukunyitithania maundu mau na tumoe na ihenya na tumayuki hari maundu 10 mari andu amagirwo ko magioka gutwira uhoro wamo na riria mari kwaga ona guku kwa TV kana kwa radio mumoragie ciuria ici wa mbere ni thiri public debt tarufuri wa Kenya wina thiri munene andu amoragie uhoro wa mawira kuri yuthi andu ethi mena mawira taru hendera mundu oka arugama kwanyu gicagi amwira tutawapatia kazi mwire itha ici natiga kuga tukiingia tutaleta kazi tha ici tuere anake 50 haha thie nao ukamandike wira very good kana tiguo niguo tiga utwira tutaleta sai tuambie solution ya kazi tweherie kigota twaingira tuere anake igana rimwe kiumo kure nao the state of the economy uchumi uhana atia utongo hana atia andu mena bia muhuko andu mahana atia muhuko tondu muhuko kaingi uchumi ya Kenya menda guthimirwo matira guthimirwo na gukura kwa uchumi wa buri menda guthimirwo na muhuko ndina ki social welfare andu aria kurwa itu na andu aria mahinyiririkite na andu aria na ithuĩ twita Kenya tugitiritwo atia nginya twakora hinde tugakota guthukuma education CBC implementation na high fees in public universities uhoro wa mutaratara mweru wa githomo uhoro wa marihi magoro ma university na college no rarora horo ucio health care for all no ni indo igana mageta gukinyeria utungata wa ugima wa mwiri mathibitari-ini infrastructure uhoro wa waki wa farafara waki wa miako ya manyumba na miako ire ngiote mundo msingi corruption no kururire hau corruption tondu niyo turite namba inyanya ungumania ri ukadira naguo atia waingira watuika ri corruption ugeka atia na no muthi wigite-ini ri wikite atia tondu corruption niyo irite bururi Kenya ndininago ni kindu kingi ni indo cia muingi kuiyo president augire ciagwo o muthenya bilioni 2 namba kenda ni uhoro wa kirikito constitutionalism and rule of law respect of court orders uhoro wa gutia watho na gutia mawatho matua ma magoti ni turatia mawatho ma magoti na uratia komi democracy on trial kana vote apathy uhoro wa gukorwo ati democracy ni hinyiririku democracy ndira andu matirigwa mena uhuru kana wiathi wa gwika maundu maria marenda page 5 kuratweka Ruto emothio meri Deputy President William Ruto emothio meri oka gikuyu-ini ri oka getuite uria murata wa Uhuru oka getuite nyakiega wa Uhuru riria guka gikuyu-ini no oima gikuyu-ini akajia kwaria maundu moru ma Uhuru na mathirikari ya Uhuru hindi ria arari Mombasa Ruto augire Uhuru na Raila ni matapeli ni ya nimekora
no oka nĩ andũ amakonagia andũ no oka Gĩkũyũ nĩ akauga ũrĩa mararutithania wĩra na Uhuru ũrĩa mathondekete bara ũrĩa mekĩrĩte thitima ũrĩa marehete maĩ no akiuma ũguo kũrĩa Gĩkũyũ marĩ arathiĩ gũcambia Uhuru rĩu akoe mothiũ merĩ nĩguo gathĩti ĩroiga Ruto athometwo mũno na akamenywo nĩ mũmbunge wa tene wa Maragwa Elias Mbao no araugire ũguo tondũ nĩ maretigĩra hamwe na andũ ake matikae go provoke arũmĩrĩri a Uhuru supporters a Uhuru tondũ makĩrĩ kuo nĩkĩo ũrona moka gũkũ kwanyu rĩ mekũgana ũrĩa marutĩte wĩra na Uhuru wega mũno no makiuma ũguo mathiaga kũmũruma na kũmũcambia ũguo na mothiũ merĩ oka two-faced kana mĩthece ĩrĩ oka Gĩkũyũ nĩ agetua kĩega mũno mũndũ mwega mũno no reke umie ũguo athiaga kũhũra Uhuru tayari tondũ ararĩ Gĩkũyũ nĩ araugire atĩrĩrĩ said he's not apologetic that his partnership with President Uhuru has seen Jubilee administration achieve so much in 5 years. Ati ndagiconoka kuga ati hindi ya mari na mundu gwitwo Uhuru ri ni mekire maundu manene muno miaka-ini 5 ya mbere no gugicoka gugiuka mugeni until we received visitors who came and bewitched our development course mekana makiroga mutaratara twabangite wa kutungatira a Kenya nona andũ acio ake mamumaga thutha aya rĩu a Gĩkũyũ matingĩaria ũru wa Uhuru a Gĩkũyũ me hau no reke maume nja wa gwa Gĩkũyũ mathiaga kũhũra koguo nĩ andũ mena mĩthece ĩrĩ haya na ngaigua atĩ andũ nĩ gũkuua marakuua magĩtwaragwo mĩcemanio macoka makaga kũheo mbeca nĩ ũrĩa yumĩrĩria thĩkaira ũngĩrũgama page 6 rĩ page 6 wanjĩgererwo atiga wĩka campaign he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ wa kuma Nyĩrĩ ati kambeni ciake cia kũrũgama na kĩama kĩa ODM ri ateti nĩ iragarara watho na ndahetwo rũtha Catherine Wanjiku wa Irũngũ ri nĩ wa ODM na nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũteti wa ODM kũrĩa Nyĩrĩ she's an ODM life member yes nĩ wa gũtũra kũu araugire Jimmy Wanjigi nĩ akwenda aheo discipline nĩ kĩama tondũ nĩ arahũthĩra rĩrĩ nĩ arahũthĩra kĩama kĩa ODM kũrumia Raila na nĩwe chairman haya kinya nginya page 10 turero mundu muthece njanjo ya covid ri daratorio ta mundu utari muthece niguo unvaccinated daratorio ta mundu utari muthece niguo unvaccinated patients matiratorio nĩ maratorio is worse unvaccinated mundu tari muthece na ungituĩria ri kuratuĩka taru thĩinĩ wa thibitarĩ imwe kwĩna andũ ana me ICU no the matuĩrio ri tarugo kuna Nairobi na nĩ thibitarĩ imwe Nairobi acio the me ICU gũtirĩ muthece andũ mamenye atĩ njanjo ĩno nĩ ĩteithagia na nĩ ĩgiragĩrĩria mũndũ kũrwara tũrathecwo kwĩna mĩhĩrĩga kenda ya njanjo ĩrĩa yũkĩte gũkũ na nĩ twotete gũthecwo njanjo milioni 5 na 300,000 na andũ arĩa mathecetwo igĩrĩ ri fully vaccinated nĩ andũ milioni 1 na 600,000 thirikari arĩ na muoroto gũkinya December nĩ mweri ũyũ ũngĩ atĩ ĩkũrethecete andũ milioni 10 haya page 11 reke ngwe rũgano ndona hau na tondũ njũrĩ mũkũrwarĩrĩria na wakiri mũgũkorwo na wakiri wakiri Theuri Kenyanjui mũthuri ũretwo Charles wa Njohi rĩ nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ ekire atĩrĩrĩ akoretwo agĩikara kwa Gĩtonga akiuga nĩ mũriũ tondũ Gĩtonga gĩkĩ gĩakuire 1996 gĩtandĩkĩte will na Gĩtonga tikuga Gĩtonga tũcio ndandĩkĩ kana mũndũ ũcio mũtongo gĩtanga kĩu gĩtiandĩkĩte kena atumia erĩ who died without bearing his children omene mũthuri ũcio agĩkua rĩ ndarĩ na ciana nao makua matarĩ ciana atumia erĩ akerĩ gũtirĩ warĩ na mwana nao magĩkua rĩu gũkĩrigwo indo ici ciake ikuoyo no kĩoirwo nĩ ũyũ akĩyumĩria akiuga nĩ mũriũ aiga nĩ mũriũ rĩ family ĩno ya brother cia mũthuri ũcio rĩ Gĩtonga kĩu rĩ gĩtagwo Ngure rĩ family yake akiuga ĩhĩ ĩgĩthiĩ igoti-inĩ akiuga mũndũ tũtimũĩ ona tũthiĩ tũiga kamũhuhu atĩ Ngure nĩ arĩ mwana onake na kũunja tondũ na atumia ake makuire matarĩ mwana rĩu ũyũ akoretwo akĩrĩa mbia kũu tondũ nginya cira ũragĩtuo rĩu cira nĩ ũragĩtuirwo ira tondũ wetwo ya mĩaka 24 nĩguo aciari ake makuire kana tũkiuga arĩa marecirĩrio kana gwĩkũĩrwo aciari ake Wanjohi rĩu ũyũ nĩ ararutire wĩra igoti-inĩ aroiga nĩ mwana wa Ngure tondũ mami wao ũgwĩtwo Lydia Wanjĩra rĩ nĩ atumire ndũgũ na Ngure 1967 na Wanjohi agĩciarwo 1968 koguo
akuga ni mwana wao na akoiga atiriri na haha na habati agikwa ati nguria ni athikurio twike DNA igoti rĩa ti wake igoti rĩraigire atiriri atatoka akoretwo akĩrĩa na gĩciko na gaciko no na kũrĩa wega na gaciko tondũ akoretwo gĩkara gwa tycoon na tycoon ciarĩ na indo nyingĩ mũno rĩu nĩ mũkwarĩria maũndũ macio na wakiri mũkĩroraga ũhoro ũcio wa ũgai wa indo na no ciguo wĩ page 22 okay thio page 22 nĩ ũndũ wa mathaa ũhoro ũcio wa andũ gũtunywo indo na andũ gũte indo ciao kũrĩa akaunti ya Murang'a kwa mĩaka 20 mĩthiru ikonomi ya Murang'a nĩ itete mabilioni ma mbeca kũhĩtũkĩra ũici wa indo na andũ arĩa marahutio mũno Njoroge rĩ ni aya widows page 20 page 22 okay widows widows ni atumia adigwa na illiterate residents andũ arĩa matarĩ na ũgĩ wa gĩthomo nĩo marakonwo mũno kũrĩa Murang'a na marakonwo nĩ greedy property sellers andũ mena ũkoroku mendagia mĩgũnda kana mendagia indo mukoroko uyu kũrĩa Murang'a nĩ utumĩte andũ magĩte indo ciao kwa wĩingĩ nginya gavana Mwangi wa Iria areyumiria na araria ũhoro ũyũ arauga atiriri andũ gũtunywo mĩgũnda andũ gũtero resources kwaga gũkomberwo ndwĩ no ũkombe na title deed kana na mũgũnda haya indo nyingĩ igakorwo itirahũthĩka tondũ ire na cira umenye mũgũnda ũngĩgĩa cira rĩ anga ndũrĩmagwo ndwakagwo unused properties na outright direct loss when the criminals dispossesses residents tondũ he mũndũ wetagwo James Rongo wendetie mũgũnda wa eka 20 akenderia mũmbunge ũmwe kũrĩa Maragwa milioni 33 ici ingĩ ndaraneo nĩ gũtunywo na nĩ endeirie mũteti ona tiga araigire nĩ ekũmũ expose na no menya mũteti nĩ arabatara kura rĩ nĩcio ararĩhirwo ici ingĩ endia milioni ke 33 akĩamba kũneo 17 agiywo angĩkaneo icio ingĩ 16 nginya rĩrĩa augire nĩ egwĩta Njoroge na Kamau nĩguo rĩa mwĩrire tiga ndũkamete ararĩhwo haya harĩ ũngĩ nake wĩ kũrĩa rĩrĩ harĩ ũngĩ aretwo ati ũyũ harĩ ũngĩ ũretwo wa kũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya na gũtikũriga kĩrĩa-inĩ kwĩ andũ njũĩ maumĩte mwena ũcio andũ maumĩte kĩrĩa-inĩ kwĩna a senior politician ũũ nĩ tũkũmwanĩrĩra areka atĩa ũrathire aragrabu mũgũnda wene tondũ mũgũnda ũcio wĩ handũ hega mũno atĩ arenda gwaka mũkawa kĩrĩa-inĩ Mathioya a senior politician nĩ harerwo nũ eke tũthoma tota kũheo rĩtwa rĩake arathi aroka na matinga nona maya mabakuho na maya mangĩ mathiaga na kĩrĩa mana kĩbaru arathi aroka namo tamenya Njoroge mũndũ aoka mũgũnda gwaku akanjia kwenja na nĩ kwa mũndũ ni wa mũingĩ kana ni wa mũndũ binafsi mũgũnda wene no tondũ ndũrĩ na hinya we ena hinya agoka agetahĩra na tondũ mũgũnda wĩ rami ũhutĩtie rami rĩ nĩ mũgũnda mwega mũno wa gwakwa mũkawa rĩ agathi agoka na matinga mau manene akanjia kwenja ũyũ aramuria atirĩrĩ he munene no nĩkĩ ũreka mũgũnda gwakwa rĩu munene aramwĩra ũthiĩ nĩũkũmenya nĩ niĩ njugaga gũkũ Murang'a ngĩngũria maitho ngwage na niĩ ndĩrenda kũmenya sina politician nĩ ũreke tũthome twata kuona nũ aramwĩra gũkũ niĩ nĩ niĩ njugaga na we nĩ ũkuma nĩ ũgũthiĩ ũyũ nake mwene mũcamba rĩ arathi aroka na matinga make arathika mĩtaro ĩyo nona tit for tat arokire nake na matinga arathika mĩtaro ĩrĩkũ rĩu ũyũ aramwĩrire atĩrĩrĩ sina politician twaingĩra no ũkoima twaingĩra no ũkoima mũgũnda nĩ ũgathama yani nĩ ũgathama gwaku maingĩra thirikari haya nona sini ũyũ nĩ ũrĩkũ kũu nĩ Murang'a haya nona kĩhiũ mwĩrĩ rĩ nona the last column how corrupt the process really how do Mr. Stephen Mr. Stephen Mwaneki from KIHUMO arauga atĩa nake in Gataga disclosed that government officials and crooks had teamed up with the senior politicians in the county to steal land. Tacokera rĩngĩ Kamau tondũ ati aroiga atirĩrĩ Mwaneki wa KIHUMO ati andũ anene marĩ thirikari-inĩ government officials na crooks nĩ mĩkora nĩ manyitanĩire na senior politicians kũiya mĩgũnda yene na nĩ twerwo senior politician ũmwe wĩ Murang'a ũrerire mũthĩni twaingĩra thirikari-inĩ no tũgatunya ũcio mũgũnda koguo matingĩrĩte menja maingĩra no akamũtunya gĩthaka kĩu kĩharĩa kĩrĩa mũgũnda mwega mũno Njoroge ambe ũtige kuma hau tondũ nĩ tũrerwo ũhoro wa macibũ ma Murang'a namo nĩ manyitĩte itemi harĩ gũtunya andũ indo ciao macibũ
na andu a migunda Njoroge urathie onayo uyu sainaga consent yetagwo atia ungithi kugura mugunda ri he bodi land board makarega gugucainira wigirire urute mbeca mandaga 20% ni ngathiti eroiga na macibu ni amwaria maratunya andu indo ciao Murang'a tani tucoke page 3 tondu hari ona ndeto ta icio imagine mwiritu akarega mugunda wa wendio ku Murang'a Murang'a kwena thina wa migunda utunyani ndona kwena thina wa migunda page 3 Maragwa Ridge ikoragwo ha oku Murang'a ni Maragwa county sub county mwiritu akarega mugunda wa wendio ni muru wa nyina tondu mwiritu yeteketie atiriri mugunda ni wa brother na sisters etiguo watho ndokire uguo mwiritu no akona mugunda kwanyu no agairwo riu ke brother kiao ni kirenda kuwendia ta menyama marathire maramutheca shida no araguruka arahana ta aguruka na maramutora Mathare ati ni aguruka na ni shida no athecwo waganu uria wi Murang'a wa migunda ni guthukanu na ndameka ginya kuria ri magatheca mwari wa nyina nigetha mendie mugunda wa ngiri 600 ndagitari ara confirmire wega ati mwiritu cio wathecithirio dayo na gutwaro kwa aria matkoragwo ringi mena thina wa meciria ati ndari na thina ona ndagire ukorwo agitwarwo Mathare no igwa ti mundu muruwaru athecwo tondu ni ararega mendie mugunda tondu mwiritu egure atiriri mugunda ucio twaheirwo ni baba ni wito ithuothe no muru wa nyina aramura atiriri we ni kuhika uma guku thie uragire atwendie mugunda ni kina ni ukahika riu ari cire arokirire arekore Mathare ndiakora mitugo iria i Murang'a ni mitugo ina magigi ya andu gutunyo indo ciao yani kiundu gicongi gitari kiega ni kwina mathina maingi muno na no igwa nginya maranyitania na thirikari gutunyana aria ngina marauga wona twaingira muthuri ucio riu araikara na guya muingi muno tondu aria rirwo ni mundu ucio muteti wi Murang'a twaingira koguo muteti udari thirikari ni twaingira no tugagutunya mugunda ucio niguo ndanyita andu kuragwo andu yani Murang'a ndiwe gugwikwa I don't know ndanyita no icio ni tukwaria na wakiri Kinyanjui theurie guko jitikira therie munene wa jeshi ri no umite Ndemi no mundu gwitwo Ndegwa aimite Karau o ku Nyandarua ni ndatheria wega na thengi muno niwe wani correct na ngugite Ndemi no Ndemi gwenda kumini ni munene wa jeshi niwe umite Ndemi nake mundu gwitwo munene wa Safaricom aimite kundu gugwitwo Karau cokera ringi no Karau Nyandarua munene wa jeshi cia guku bururi-ini wa Kenya yes etagwo Kibashire General Kibashire aimite kundu gugwitwo Ndemi Ndemi ikuria kundu gwitwo Kibibiri kundu gwitagwo Nyandarua county good iyo ni munene wa KDF yes wega ucio ngi ni Ndegwa Ndegwa ri ni munene wa Safaricom kabu ni Ndegwa tikade go panishon tondu wa ukoro successful neguo aimite kuruta Karau na Karau Nyandarua county ne munene wa Safaricom wetonge no ngi umete Nyandarua Kamau wa Kang'etheri yes wa Inooro Rũciinĩ ri aumite kundu gugwitwo Magumu Magumu Kinangofu neguo Kinangofu county ya Nyandarua wetonge wa Nyandarua prominent gwetera andu magukinya ta mugwanja gwetera ongi henonge gwetera minister wa mai minister wa mai ta Sisiri Kariuki aimite Nyandarua nuko gwete doria kionia ke Nyandarua ri ikoimako ni ndanyita Sisiri Kariuki umite ku Nyandarua ni mu Nyandarua Sisiri Kariuki waziri witu wa mai ucio ungi wa gatano gwetera niwe turahekirie na mami mwega no wa Nyandarua Faith wa imo wa Gitau turaroa mundu ina kiria national national ni taungi national mundu ina national appeal nugi Samido na Samido ni wa national appeal Samido na Nyajoseka tutura ri maimite Nyandarua Njororoko Nyandarua haya kidariganirwo wakiri uria uroka Kinyanjui wa theuri ri Kinyanjui wa theuri umite ku Nyandarua nyaroka tucire maguku ucio ungi umite Nyandarua tu ya wa kanana nigetha tuhinge national appeal niguo majority leader Mbunge wa Kibibiri Amos Kimunya
national appeal ni ogororaga okay yeah ndanyita ona kimite nyanda na kibeberie Nyandarua ndanyita no wageithio ni riri ni murutwo Bumasu na neraheirwo head of state commendation HSC leo HSC Bumasu Joroge yes Bumasu congratulations my brother ajira kugeithia muno negwa ni thara thigiriri gukorwo na mundu akuma na ikurite Dr. Rose John na tukorora horo wa mirire miega either mundu murwaru kana mundu atariki kana mundu atari murwaru wa muisho munene wa county assembly ciothe Kenya Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome oimite ku Nyandarua we ni ukire muno we na bado watch this space space read my lips